na no gatumenywe turi kindu kimwe ithuothe na tutigatiga gutuika kindu ki na ndari njira urite na ari ha hena kihote gya gukorwo handu hariku eni ni mayumagi maukifuata na makinyanira kwagiriire na tumatheria tumathondeke. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Cecilia Kamau, mama wa Irimu, mama Karembo na wengine. Ningependa kuwashukuru nyote kwa pendo wenu mwingi kufika hapa kwetu. Kuna mambo ninao hebu niongee lakini nilikuwa nataka kuongea ndio wale ambao wasikii waelewe. Acha niongee Gikuyu. Ndienda kuga ningenete ni tondu wa uka kwanyu na nimukoretwo muri hamwe na inywe muri hamwe na ithuĩ na otoguo mĩario ĩrathiĩ na mbere na kwario. Nie mahinda maria Wairimu arahurũkire ndienda kwaria ndi mbere ya Ngai ni tondu ndi mundu wa Ngai. Banema niguo nie ndiramumenyire na niguo arokire thiini wa giikaro giki na ni ari ciuria ndeyuragia mahinda maria Wairimu aheirwo mwana ucio atuirwo ithe wa guku David Kamau na mahinda maria ndaiguire hena Kamau ri nindoririe muiretu kiuria leke njarie tu acha niongee. Ngemoria ta mundu muhiku atuaga ithe kuria hikite niki kiratumire mutue baba wa guku akinjira uguo niguo nderirwo ni muthu niguo nderirwo ni mundu uria tukora ithe wa mwana nderirwo ithe wa mwana. Ngimuria niki kiratumire reke inde kiatu anjirire atiriri